decide for KMTC. Mbunge-inĩ ya kaunti ya Laikipia, kamĩtĩ ya wamũrani ĩratwarithia mĩhang'o ya gũthũrima andũ mũgwanja arĩa mendekithĩtio kũheo iturwa cia macici thirikari-inĩ ya gavana Joshua Irũngũ thutha wa igoti inene rĩa Nanyuki gũikia nja ihoya rĩa kũrũgamia mĩhang'o ĩno. We were here appearing in the petition filed by one Lilian Kendi. Generally, the petition was trying to stop the vetting process that was supposed to start today, or rather that started today. In the petition, the petitioner was trying to stop the county assembly from doing exactly what they are supposed to do as per the law. Akĩheana itua rĩake, mũcirithania PG Waweru augĩte ndarĩ hĩndĩ angĩingĩrĩra wĩra wa mbunge ya kaunti na ũguo na cira wa gũtetia wamũrani ũyũ ũgĩthiaga na mbere ndarĩ hĩndĩ angĩrũgamia mĩhang'o ya gũthũrima aya mamũrĩtwo gũtuĩka CC. So the judge has agreed with us and said that the court cannot take the space of the county assembly and cannot vet the nominees on behalf of the county assembly. So the court has to allow the county assembly to do what it is supposed to do, and then if the court will be invited, it can interrogate whether process was followed as to when it will end. Cira ũyũ ũhandĩtwo nĩ Lilian Kendi kũhĩtũkĩra wakiri wake Douglas Ombogi ũrĩa ugĩte meharĩirie kũiguithia igoti mateta mao igũrũ rĩa wamũrani ũyũ gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩraririo tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11. Judge is of the view that he cannot grant conservatory orders at this stage. He wants to hear the opinions of all stakeholders. We will ventilate all these issues on the 28th of November, and then perhaps the court will be properly equipped with information that will guide it on what orders to make on that day, as far as the petition is concerned and as far as our application is concerned. Amwe a arĩa marĩkĩtie gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya wamũrani nĩ Albert Wagura ũrĩa wendekithĩtie ta CC wa ũgima wa mwĩrĩ, Samuel Wachira ũrĩa wendekithĩtie ta CC wa kĩgĩna na mĩbango, Lea Njeri ũrĩa wendekithĩtie ta CC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie, na Sylvia Musia ũrĩa wendekithĩtie ta CC wa gĩthomo, maũndũ ma andũ ethĩ na mĩikarĩre. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.